Nĩ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya WEZESHA KIKE kaunti-inĩ ya Nairobi, mũbango-inĩ wa gũteithĩrĩria kĩmathomo arutwo arĩa maumĩte icagi-inĩ iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Igongona rĩrĩ gĩtongorio nĩ barũthi wa bũrũri wa Canada THORNLEY. Kũringana na barũthi THORNLEY, kũrĩ na bata mũnene wa gũtigĩrĩra arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete nĩ maheo mĩeke iganaine ya kĩmathomo na arĩa angĩ, mũbango ũrĩa wagĩrĩire gũkinyanĩrio nĩ thirikari na anyiti itemi angĩ. We work very closely with technical vocational education and training institutes to help young Kenyans achieve skills that they need. And we also are working with women, particularly women in the area of the blue economy, and gaining skills in those areas. So put together, it's quite extensive and covers the whole of Kenya. WEZESHA KIKE nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Trust mwena wa Mathare, na nĩ matanyĩte kũnyitĩrĩra mwana wa kairĩtu na njĩra nene. Communities citũ kana society-inĩ kwĩna ici gender inequalities iria ciratũma mũirĩtu ndakahote ku achieve her greatest potential, na nĩkĩo tũroka na WEZESHA KIKE program nĩgetha tũhote gũteithia ũyũ mũirĩtu ahote gũthiĩ ku challenge ici gender inequalities, ahote gũthoma, ahote gũkorwo na self confidence, ahote kuoya ici leadership position iria cioyetwo nĩ anake kana athuri othe, na nĩgetha tũkorwo na community gender balance. Kũringana na mũrũgamĩri wa gĩkundi gĩkĩ Titus KURIA, namba nene ya airĩtu na atumia icagi-inĩ ici makoragwo makĩgerera maũndũ-inĩ maritũ ta kũnyamario mbara-inĩ cia kĩmũciĩ, na ũguo nĩ marabatara kũheo mĩeke ya gũthoma na kwamũkĩra motaro. Because we are trying to fill a gap because there are a lot of children in Mathare especially and other marginalized communities that cannot afford to go to school, and that's why in the first place we are doing the work that we are doing. But we cannot do it alone, so we are very happy we have Global Affairs Canada, we have the Canadian High Commissioner here, but also we have barely scratched the surface. Helped me in paying my school fees, and also sometimes they give us pocket money to go with in school and also do for us some shopping. It has impacted lives to many young people in Mathare through education and also providing the life skill programs to them. Me being one of their scholar, and now I'm an alumni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa AKIARIA.